Mary Lincoln arakire ũmwe wa arĩa makiumagarĩtie William Ruto na nĩwe president marĩ hamwe na mũnini wake na nĩwe Rigathi wa Gachagua thabarĩ-inĩ yao mwena wa Mount Kenya kũrĩa magĩthiĩte gũgĩkorwo makĩhingũra tabarĩra itiganĩte cia thirikari. Na Mary Lincoln twamuonire o mũthenya wa mbere rĩrĩa president Ruto akĩingagĩra thĩiniĩ wa Mount Kenya kũrĩa aragĩtwarana hamwe nake arĩ amwe wa aini arĩa maragĩperform thĩiniĩ wa mũcabara wake. Na kũrĩa mwena wa Kenol nĩkuo Mary Lincoln akorirwo agĩkĩra mbica thaka mũno yake akĩoneka gũcangamũra mũingĩ na nginyagia thutha ũcio maragĩkorwo magĩtwarana kũrĩa gwa kahinda gaka makĩrĩ kũrĩa mwena wa Sagana State Lodge kũrĩa maragĩeterera nĩgetha gũkorwo magĩthiĩ na mbere na thabarĩ yao ya gũgĩkorwo makĩ launch tabarĩra itiganĩte cia thirikari. Na Mary Lincoln nginyagia mũthenya wa ira arakĩrĩ o hamwe na timu ĩyo ya Deputy President oro hamwe na William Ruto kũrĩa arakĩrĩ ũmwe wa aini arĩa maragĩkorirwo magĩcanjamũra andũ arĩa maragĩkinyĩtie igongona rĩa kanitha kũu mwena wa State Lodge Sagana. Na tũrakĩona nginyagia William Ruto akĩhotwo nĩ wendo wa rwĩmbo rwa Mary Lincoln na oho aragĩũkĩra kũinania nake oro hamwe na atongoria aingĩ matiganĩte. Tũrakĩona nginyagia Mary Lincoln agĩkĩra mbica thaka mũno agĩperform arĩ hamwe na atongoria the stage na oho aragĩkorwo agĩkĩra nginya mbica ici makĩrĩ na Karen Nyamũ, andũ aingĩ mũno makĩmũcelebrate na kũmũkenerera oro hamwe na kũmũcongratulate na njĩra nene kuona nĩ ũhotani mũnene gũkorwo agĩtwarana hamwe na president gũgĩthiĩ agĩcanjamũragĩra andũ thabarĩ-inĩ yake yothe rĩrĩa gũgĩkorwo agĩtua Mount Kenya. Na tũgakĩra Mary Lincoln congratulations na nĩ thengiũ nĩ kũrora video ĩno, kaĩ nĩ mũkicana wa like na ũciĩ.